Ciana ici ciena kiburi no ria ratarire cocoke kamera-ini ni Jane arenda guthukiria ritwa gutire kindu kingi ndukere hari undu ungi andu amarenda ndikire Sara gutire kundu turacanga mbeca cia gwakira ciana icio tondu ciana icio ni turika ciena guo ucio ni turika na we ni athiite kagia mwana na kuu ariragirwo mwana ucio ni Jane na nginya na yakarerwo twiga atiriri mimi nimesema na mtoto mtoto tena mwana unataka kusaidika lakini unaongea vibaya. Mnataka kusaidika na mnaongelesha watu vibaya. Nyinyi toeni Jane kwa midomo zenyu. Uko na miaka 26 kusaidiwa ndani na huko lakini mtoka kwa kamera. Pia wewe ukatafute kibarua ufanye kazi. Mujijengee hizo manyumba. Wacheni kushiriki watu TikTok. Hata yesi. Hata brother Jane na kujira. Kama sio Jane we. Inyi mtakile siote ndiko karuta wera mundu abati guteithio ni Jane ni mambo we mambo Jane uguteithio uguragirwo ndawa wandikirwo mundu wa wira muikara nake acio ni mathima ke acio ni andu agima ni mati gutira mundu ucio ari cio ni mundu mugima brother Jane ni mundu mugima na no kwena watheri no ne andu angi mangimuteithia no hote kuruta wira Jane athukumaga mbeca cigana kugia Jane na mutire mukimuhe stress mutire mukimucambithia online na atire mundu utangihota kwirugamia na maguru make online sanga no isangagirwo athini inyo mutiri athini nete mamu wagacwakira akamwakira nyumba miaka 40 mamu Jane ni twaritie na mwariguo ni akwendete muno ti uga gutindo kimwaibisha online mwanake ucio ithe taru dia horo thimo naku oka kunyu nginya ni anyua njohi naku noraige na wathe araige na kuguru no mundu cithe ndaturaga na kwe murebi mumenye muka kwaria hari njohi atia koko kwena andu aingi muno maihurite guku manjwe na ni marahurira nginya thimu so Sara mention yenyu mumalize na mutoyo wa wazazi kwa online ni pesa arenda uri orokiro urarire coco kiria-ini ni pesa arenda na hakuna pesa online na ile tu acio ni andu agima mundu wa miaka 22 mundu wa miaka 22 they are an adult especially wa 26 years she's an adult anaweza fanya kibarua hata mkiniangusha mniangushe mimi niko na platform nitafungua kwangu na ni platform kubwa nogo ndalia nogo gwali hata mkiniangusha hapa so Sara muache hizi kakara za kukuja hapa kuharibia Jane jina ati kila saa Jane oko ni madogo soka wasoso wao mature twali kogwa ni moyo uria mwekaga maramenya wanaongea aje asa kogwa ni muramenya uria mumagwithagi ni thago kimenyaga hau ni mundu afati kuhutia ni warekereria mundu by the way so angikora he andu meguteithia ie ona induraheirwo mugunda o mario haha o makirumanago by the way tiete he uteithio mangiguteithia naguo tata ya si ninete nanti nikio arario mwana ambia kuthikirira hau ati ndijaretio hau ati ndaretire nikio kiare nyike mesena ya maguru ndiko ona tinariga kiasi ya wiki ndara mwana mundu jeke ndara mwana mwana muke robo ona macoka guku gutu kama ndaiva na mo ka kwenera muri wa sio guko to guthukumira iru to gwethera to kuheiri ando maragio go mine beiru ni ngakora tekate ndia hothia bia niguo nde ikaga wega ni undu wa gitumi kiega hingo ciothe ugika wega ikaga wega ni undu wa gitumi kiega gwakira muciari ti kuiganu kumuthondekera maundu make mothe ti kuiganu no na ko ni urekera muciari ri mwikire wina gitio na andu aciaki ona korwo niwe wina uhoti ona korwo niwe wina mbeca mwikire to ni muciari waku tiga kumumenithiriria kana kumenithiriria ciana icio ingi kuri muciari waku we ungiuka mundu akwire wende mwana umwe waku mene ucio ungiigua atia hindi ria mwana waku umwe arara mutaro ucio ungi akarara oririre we ungiigua atia muciari ucio akurerire na ndai na bata na manyumba macio maku ndai na nyumba bata na migunda yo yaku muciari ucio ena bata na kuona ati ni muikarite wega tona riria amureraga ndamurerire ena thina wa guikara wega amurerire nyumba iri ona mahoro iri ya ndoro igiomokaga na akimurera mukihataga rukungu kugo muciari thina wake ti guikara wega muciari thina wake ni guikara akimenyaga ati inyuĩ mwi comfortable na nikiamurerire agisturagwo na inyuĩ
nigetha mukerugamia riria woka woya muciari wa muthamia mucii wa mwehereria ciana icio ingi wa mutengania na ciana iria ingi tondu we wina uhoti ni urahitia na ni ureka uru na ni mutino uragiririria kuri ciana iria ingi na ndurateithia maituguo to nyumba njega arabatara maituguo to mai ma muberethi arabatara maituguo ni arabatara guikarwo nake na arabatara kumenyererwo ni arabatara kwendwo ni arabatara kwaririo na guikaraga na njira iria yagirire no hindi iria we wathondeka ati tondu we niwe wina uhoti wathi woya muciari wa muiga nyumba wacoka wahingiriria ciana iria ingi tondu kuu ni gwaku ndukwenda moke nginya ugekira ginya nyamu ile cietagwo trespass ati gutikae mundu guthie ku na ni muciari wanyu ti waku we wika wona wenda muciari waku wa wika we thie wethe ndoro thi umbe waku no maito cio ni maito wanyu muri ingi mami ucio ni mami wanyu muri ingi ti mami waku we wika koguo riri oreka maundu maria mothe oreka ugekaga ukimenyaga atiriri we to we mwana urio ciaritwo ku mutumia ucio na ciana ingi muthuri ucio na ciana ingi kwina ciana ingi irehoka mutumia ucio irehoka muthuri ucio ena tucukuru ena andu angi endete ena andu angi avariuite no theni yake na gutire mundu we gute koguo riria woya muciari ona weka we to manyumba ma murakira aciari airitu kana arume aria maraka angiona maraka ni undu wa mwitio mutiraka ni undu wa wendo ti gukena atiri tondu Ngai ni aguteithĩtie teithia ciangi nikirona mundu ni araka agacoka akera nyina gugutikana kinya brother ciake sister ciake itikana kinye brother ciake itikana kinye ciana cia mami nyani ya itu itikana oke ciana cia sister you know wano cio wo puss togi ko we no hotire woiguaga atia rira we no hoti andu anyu brother ciaku ciana cia mwarĩ wanyu kwa igithinika ikiaga ginya guthoma ikiaga ginya gya kuri ikiaga nguo njega woiguaga atia woiguaga atirira we wina maundu manene wina utonga no na kuuja ni wiganithagia na kuuja wina miirio muno na kuuja uti kwanyu kanitha-ini urutaga 100,000 no mũrũ wanyu kwa kana mwarĩ wanyu kwa no thina araria ona koroni ukimamenete kana ni oru atiari ndukigerie gwika kaundu just try something yogire ungihota macenjerie tukamuturire kidogo ndureke kamunungo kauga irio ciaku kaiguo kwao mbeca ciaku ndureke irutwo irio icamwo kuu kungi kwa brother kana kwa sister yaku riu woya muciari ni wakimwikaga ni kumwakira no wamwakira gwaku na wahinga gate ndukwenda brother yaku ndukwenda sister yaku ndukwenda ciana ciao ndukwenda atumia ao ndukwenda athuri ao ona mbeca icio ciathe ciaku ikire ciake ange mathia to an extent yaku mobora nyumba cia manyina mao ni wakira muciari nyumba wa momorere araikara gatigirwo ni murume kana iri akite kana iri amurereire tondu no hota kumwakira nginya ruthingo wa mwakira nginya nyumba njega na wekira gate ati irio uragura ni irario ni ciana icio ingi ati irio uragura ni irario ni athuni ni ciana cia mwarĩ wanyu kwa ni ciana cia mũrũ wanyu kwa irio urarima irio uraria mbeca urathondeka mutu uria uragura ndureke marie nduthio karuta nginya ndo nicio cia mbeca nyingi na kuu niki kiratuma wike ciana icio mathara ona ko matiri no hoti kana ni oru kana matihana na mahana ri akiri anyu na nduri hindu karuta moko-ini mao no na kuri o uguo ri ona wigwa ndukumateithia ona wigwa ndukumahe ona wigwa mutigũikarania tiga kumatunya nyina wao tiga kumatunya ithe wao tiga kumatunya muciari asha tiga kumatunya muciari tu waku we wike ukimwikira maundu mwikire wike mwikire we ni muciari waku no tiga kumukonditioni ati ndagakuhiriria mundu kano asha ni murahitio na haria apana hiyo haifai.